Wengine hapo kigari hizo. Virado nikie kwenda kio. Virado nikie kwenda kio. Kita ganti warna ini ni moja kile mambo akinya na ici nicio njega tuigue iguru rikwenda kuga ati githei tiguo nitiga tondu Lois aroirwo ni Ngai hindi ria maundu marituha Lois aroirwo ni Ngai hindi ria uini warituha Lois aroirwo ni Ngai ona hindi ria maica marituha muno nitukwenda aririo ciugo cia Ngai oro hindi o ino Ngai aririo nigetha tuone mbeca Ngai aririo nigetha muturire wa Lois uthii wega githei tiguo wega na gitio gikireke turehe mutungatiri tumuhurire rugero wega. Karibu sana Papa Askofu, ndio tukaweze kuendelea kutoka hapo nigetha maundu mathii wega tu. Sio hiyo kabisa kabisa. Asante sana na karibu sana Papa Askofu. Yes, tumpe mic tafadhali. Yes, na yeye ado content creators na ado NTV muge bage kaundu mutego kihumbika kandu aria muno oi muge theka na bandi kanyu tiguo nigetha matigakinywo ta me out of place. Yes, mahari ogu murero ne waro iwatiriri na ndimwe waro ne athiaga kagwa arakwira muikara
Gikuyu bibi. Rugoroga ni mwana ule. Haha huo. Asante. Papa Askofu, karibu sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Situpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri. Na yotara rohe ndira kuona. Leo kaheria ngoro kana cio mũriganĩtie nake ũmũrĩa ngoro ĩyo wĩnayo ti ya gũkũ. Na mũrore wega wona inama ũmenye ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa ndĩraria ũhoro wao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Kwa majina naitwa Bishop Njuguna. Mimi ni askofu wa kanisa la Elion Seekers. Headquarter iko huko Musada. Na nitugucokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Twina gĩtũmi kĩmwe na kĩiganu nĩ tondũ wa mwana wa ithe witũ Lois. Ni kwa sababu ni mtoto wetu, tumemlea akiwa mtoto mdogo. Aingia ni mũracemanirie nake mũgima. Rĩu ũtũmũrerete kanini gũkĩra gaka gao ga kĩhinga. Na nĩ gũgoca Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ Ngai nĩ etĩkĩrĩte gũkwambararia na gagũkinya harĩa agũkinyĩtie. Mwathani arogocwo. Na twĩna kĩhoto gĩa kũgoca Ngai nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ, tondũ nĩ Ngai witũ ũkinyanĩirie na ũkinyanĩirie hena gĩtũmi. Tero ũcio ũngĩ ũkinyanĩirie hena gĩtũmi. Mũrore wega mwĩre ũkinyanĩirie hena gĩtũmi. No mwĩre onawe Ngai no agũgũkinyanĩria. Na agũgũkinyanĩria kwĩna gĩtũmi. Gũtiramakania ũrĩa kũrario na kũu. No mani atĩ Ngai nĩ aragũkinyanĩria. Mwathani arogocwo. Kone niĩ wee nĩ ingĩahũra karũhĩ na njĩra Mwathani tũrotuĩka ũguo. Mwathani arogocwo mũno. Tondũ gũtirĩ mũndũ wendaga gũikara harĩa arĩ, no nĩ wendaga ũgathiathia na hau hangĩ. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ ũndũ ũcio tondũ Lois Ngai nĩ akwambararĩtie. Ngai nĩ akũhete kanya kangĩ. Wĩna gĩtũmi gĩa kũgoca Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Kwa ndagĩka ngũhũthĩra ndagĩka 10 tu nĩgetha ndute igongona rĩrĩa rĩtũmĩte ngorwo ndĩ haha. Na mbere ya ndute igongona nĩ ngũgĩũkĩte na mũtumia wakwa. Na no ngĩende na gĩtĩo kĩnene ũkogeithia andũ aya Ngai. Na no mũini wa kũgoca nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Na koguo ndagĩka ĩmwe kũgeithania rĩtwa maũndũ macio mangĩ tũkwaria twakinya mũciĩ. Bwana asifiwe. Mwathani aheo goci. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amen. Mungu abariki sana. Kitoko kezia wa Njuguna mama Maureen Morrison Victor na ndĩmũhonoku nĩ nyendete Mwathani tondũ wa kũhonokia na kũndũgamia nginya harĩa nginyĩte nĩ ndaiganĩre Ebeneza nĩ tondũ tiga nĩ gũtongorio nĩ Jehova hau ndĩngĩkinyĩte. Mwathani agocwo. Ngai toro mũrathima nĩ ũguo mũkire tũnyitĩrĩre Lois. Lois nĩ ũmwe wa timu itũ ya Praise and Worship kanitha-inĩ witũ na nĩ atũkenagia. Ona mwana kĩgoca nĩ tũmwendete na nĩ tũramũhoera Ngai amũtware harĩa erirĩirie na amũkinyie harĩa erirĩirie na amũgitĩre na amũhithe nĩ tondũ Ngai witũ nĩ kĩhoti wa mothe. Njĩtagwo Kezia wa Njuguna kuma itũra rĩa Mũcaga. Nĩ tũcemanagia na inyuĩ mĩtambo-inĩ ya Kĩgoca FM radio na ndiũkire ndĩ iki twĩna Kahuria Joseph nĩcio harĩa atũtongoragia Kĩgoca. Ngai mũrathime. Amen. Mungu akubariki sana. Na tondũ ndarĩkia gũtirĩ maũndũ mangĩ tũgũcokerio MC nĩ ngũkĩte na atungatĩri akwa kĩgongona gitũ kĩa Elion Seekers na gĩtĩo kĩnene mũke na ihenya na haha nĩgetha ndĩmũ-introduce nĩ tondũ arĩa gũtĩithio itũ matiagĩrĩirwo gũtĩithio. Koguo na gĩtĩo kĩnene nĩ atungatĩri nyendete tũtungataga hamwe nao merungu rwakwa na ndĩmendete na kwa gĩtĩo kĩnene tũkwambĩka na ũrĩ na kiro nyingĩ. Good afternoon, everyone. Good afternoon. My name is Kimani. I am one of the pastors of Elion Seekers. I love Jesus. The only thing I want to tell each one of you, Revelation chapter 3. If God opens a door for you, no one can shut. Amen. Tupigie makofi mazuri. Amen. Bwana apewe sifa. Praise God. Nami naitwa Michael Kariuki. Mimi ni mchungaji huko Elion Seekers Mushaga na tunahudumu chini ya Bishop Joseph Njuguna na Lois ni mmoja wetu, tunampenda sana. Tumemuona akikuwa tu mdogo na hata saa hii katika miaka yenye ako nayo tunampenda sana. Ndiposa tuko pamoja
Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Pastor Anthony, ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani, ndĩna gĩkeno gũka kũnyitĩra kairĩtu gaka. Ndĩkoega kairĩtu kanini na nĩ tũrakena atĩ ũmũthĩ kĩheo nĩ gĩtũmĩte Lois amenyeke thĩ yothe. Bwana Yesu apewe sifa. Amwe ta ithuĩ twambĩrĩirie wĩini-inĩ no kĩaga gũka wega mũno, koguo ithuĩ tũgĩgĩthiĩ kũhunjia Ngai. Praise the Lord. Koguo arĩa maraina ndagĩkeno na makaiguĩka nĩ wega tũmanyitĩrĩre. Bwana Yesu apewe sifa. Na tũmanyitĩrĩre tũtekũmahũra. Tondũ rĩu mũirĩtu ũyũ angĩgakinya hakinyĩtio nĩ Ngai nĩ mahoya maingĩ mahũthĩkĩte. Ũngĩgĩthiĩ mĩtambo-inĩ kũnina mũirĩtu ta ũyũ nĩ weka ũru. Mwathani agocwo. Bwana Yesu apewe sifa. Koguo rekei tũkarathimaga iheo ta ici tũtigakĩnine njamba citũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tupigie makofi mazuri. Mwathani arogocwo. Mwena wa Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Pastor Kim wa Esther. Jesũ nĩ mwathani, niĩ na Ngai twĩ ndũgũ. Na nani nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ haha gũka kũrehe Lois. Lois niĩ ndĩ baba wao. Eka tiguo. Ona njĩtaga dadi. Na nĩ ngenete nĩ tondũ kairĩtu gaka nĩ ithuĩ tũkarerete. Kanjĩrĩirie kũina Sunday school oro ũguo. Gagĩũka youth oro ũguo. Na rĩu Ngai akamũkinyia hau amũkinyĩtie. Mwathani arogocwo. Onawe ũguo wĩkaga ĩka tu tondũ mũthenya ũmwe Ngai no agatũma woneke. Mwathani arogocwo. Onakorwo nĩ kanitha-inĩ ũtongoragia youth, onakorwo nĩ kũigua wĩna kĩheo gĩa kũgocithia biũ tondũ ndũĩ rũciũ rwaku rũgaikara atĩa. Mwathani arogocwo mũno. Rĩu nĩ tũkĩmũhoera Ngai amũrathime na Ngai amũtware kũraya na Ngai amũteithie mũno na ũgĩe na rĩtwa inene rũciũ. Na wona wagĩa na rĩtwa inene ndũkanariganĩrwo ũrĩa mũini wa rwĩmbo oigire atĩ ndikariganĩrwo gũcoka haha ndekire atĩa. Ndirikanaga kwĩra Ngai nĩ wega hĩndĩ ciothe na ndũkone tondũ andũ nĩ moka aingĩ, andũ nĩ makwendete, nyĩmbo ciaku nĩ ithikagĩrĩrio, rĩu wewe wĩcirie nĩ wanerehire kũrĩ andũ othe. No Ngai ũkũhete neema na wĩnyihĩrie arĩa anene gũgũkĩra na arĩa anini gũgakĩra, onao matĩe na tũna ithuĩ nĩ tũkũnyitĩte guoko nawe ũkanyita ũngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Mũthikĩrathimwo nĩ Ngai. Amen. Tupigie makofi mazuri. Papa wao no mũtungatĩri ũmwe witũ onake na kĩgeithanĩrio haha. Praise God. Ngai agocwo. Nĩ ndakena mũno nĩ inyuĩ. Njĩtagwo Pastor Mwangi, nĩ baba wa Roithi. Nĩ askofu wakwa, ndungataga rungu rwake kũrĩa Elion Mũcaga. Na nĩ ndakena ona rĩrĩa ndaingĩra ndaigua maithori moka ndera Ngai ndeithia tu tondũ ndieciragia mwana wakwa no akinya haha. No nĩ tondũ wa tha cia Ngai ũrĩa ingĩenda kũmwĩra inyuothe no atĩ na mwĩra inyuothe mũrorathimwo nĩ Ngai na Jesũ na Roho Mũtheru. Rathimo iria Ngai erĩire rahemu mũtũũrie ciugo cia ma. Tupigie makofi mazuri. Tupigie makofi mazuri. Amen. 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 Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maandĩko thĩinĩ wa Danieli 11 karaini ka 32b kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ arĩa moĩ Ngai wao wega nĩ makerũgamia na nĩ mageka maũndũ manene. Mwathani arogocwo. Rĩu ũcio ũngĩ arĩa moĩ Ngai wao wega acio nĩ makerũgamia na nĩ mageka maũndũ manene. Ndirĩ na maũndũ maingĩ njũkire kũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, no njũkire ndĩmwĩre atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa goro na kĩa bata nĩ gũkĩra andũ arĩa mamenyete Ngai wao wega. Tondũ thĩna ũrĩa tũkorete tũrĩ aini njĩkai ũguo, akorwo wĩ mũini njĩka ũguo, akorwo wĩ mũini nĩ wathogothĩ ĩno rĩu ningĩ na nĩ yũkagĩrwo wĩmenyerere mũno wetwo no ngũrute hau. Bwana asifiwe. Aini njĩkai ũguo, akorwo wĩ mũini njĩka ũguo. Maandĩko